aura magathiti. Thaisho guone thaa magatigaria ndagika 24 na nĩ mweri 24 mweri wa Oktoba na no muthenya ningi wa kana. Maya nimo magathiti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na tukwambĩrĩria na gatheti ya Gĩthweri bũrũri-inĩ ũyũ, gatheti ya Taifa Leo. Maya nimo maũndũ marĩa mahetwo warie. Kindiki atakuwa jasiri au mtu tu wa ndio bwana kila wakati. Mahakama isalie kimbilio la haki kwa utawala bora. Wabunge waungane kutatua shida za raia walivyofanya kumtimua Gachagua. Joho ataka polisi maalum kukabili ulaghai katika uchimbaji madini. Wawekezaji Kwale wavuna pakubwa baada ya mashujaa. Wanne wakana kufuja mamilioni. Magavana wataka vifaa zaidi vya matibabu vituoni Kilifi. Ukatili, mama, binti na mpwa wakiuawa na miili kutupwa maeneo tofauti. Guyo kuhojiwa sasa na kikao cha maseneta wote. Watoto wanufaiki na elimu kutokana na makali ya njaa, ripoti yasema. LSK yasema sheria ya adhabu inakiuka katiba. Kindiki, wadhifa wake rasmi sasa wazua mjadala. Wanawake 3 kotini baada ya kuweka mwenzao pilipili sehemu nyeti. Gachagua apata pigo huku rais akizongwa na mlima wa kesi. Wahubiri wa makanisa ya kiinjilisti watamaushwa na Kenya Kwanza. Kuna uhaba wa walimu wa sayansi, TSC yafichua. Wajuta kuunga Ruto uchaguzi mkuu wa 2022. Adwaya neo mekiritwo arie gatheti-inĩ nekandĩkwo wajuta kuunga Ruto 2022. Na andũ arĩa mekiritwo mbica-inĩ ĩno: Gatonye wa Mucoba, Babu na Mwamba, gavana wa Nyeri Muthee wa Kahiga, urarari waziri wa urimi Muthee Kiengei, Kimani wa Goji urarari mbunge wa Bahati, urarari waziri wa Maeza Kijeru, uria wari munene wa jinsia na utamaduni Aisha Jumwa, uria urari murugamiri munene kana mwandiki mukaru wake amakia UDA Cleophas Malala, senator wa Gatonye Mbugua na senator wa Kirinyaga James Kamau Murago. Ikandikwo baadhi ya wanasiasa wakuu ambao walimuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa 2022 wanajuta kwa kutemwa au kutelekezwa, hasa baada ya kiongozi wa nchi kuanzisha ushirikiano na kinara wa ODM Raila Odinga. Wanasiasa wanaojuta kutemwa ni wale wa chama tawala cha United Democratic Alliance ambao walikuwa mstari wa mbele kumfanyia rais kampeni katika uchaguzi huo ambao bwana Odinga alikuwa mshindani wake mkuu. Wanasiasa wadai ukuruba wa Raila na Rais William Ruto umewasukuma pembeni, baadhi wakijilaumu kumwamini kupita kiasi. Haya, maria me gatheti ni Daily Nation na gatheti da toroshine roro gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 standoff kana dogamano gikire kiundu kiria turonira magoti-ini ni dogamano irathi na mbere kuria igoti-ini nene. Na Deputy President Muthee Rigathi wa Gachagua no arathi na mbere na kugeria kugiginya na kuria magoti-ini muthenya wa ira. Mawakiri make ni maroragia ciuria ciĩgiĩ wĩtĩkĩrĩku wa bench ĩrĩa yamuritwo ni DCJ Deputy Chief Justice, na ona gũtuĩka ni kũracokera gũtuĩka atĩ bench ĩno nĩ yambĩkĩtwo kũringana na watho, no maroiga atĩ no megũgĩcokia appeal. Maũndũ maya mothe nĩmo marũgamĩtie ndeto ya kwĩtithio kwa Deputy President mwerũ Kithure Kindiki. Maũndũ maya nĩmo gatheti ĩno ĩreta nĩ ndogamano irĩ na na mbere kuria magoti-ini, na no tũgũgĩcoka magoti-ini ona rĩngĩ muthenya wa ũmũthĩ. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno raiga arimũ 400,000 matirĩ mawĩra. Ririkana uyu ni bururi uria tutari na arimu akuigana ni wiguaga hindi ciothe mathukuru-ini twina utingi arutwo na unyihu wa arimu, no hindi no twina unyihu wa arimu mathukuru-ini. Arimu 400,000 marikitie mathomo metereire oroguo matire na wira. Gatheti ĩno gaitariria kiundu giki giothe, no riu ningi gwatuika kwanja kwina unyihu munene muno wa arimu a guthomithania sciences, ona tukiugaga hena arimu 400,000 matire mawira aingi matithomeire horo wa mathomo ma science, koguo kwina unyihu wa arimu aria mangithomithania mathomo ma sciences. Gatheti ya People Daily ni ratariria maundu macio. Gatheti ya The Standard
Gatheti nayo raiga blow to Gachagua as judges stay put. Ire nä igå ho harä Deputy President Muhagå wa Gachagua nä arendaga benchi ĩno ya mawakiri matatu ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ Deputy CJ Philomena Mwiru yambe gũtuĩka atĩ ndĩambĩkĩtwo na njĩra cia kĩwatho na nĩ makoretwo makĩenda aya makorwo makĩehera mategũthikĩrĩria macira maya cira ũcio wa kana nĩ mekwehera ũgũtuithanio mũthenya wa ũmũthĩ no igũtha rĩa mbere rĩrarĩ atĩ benchi ĩno nĩ yambĩkĩtwo kũringana na mĩtaratara ya watho na kũratuĩka atĩ DCJ ena hinya na kihoto gya gũgĩkorwo akĩũmba na gũcokanĩrĩria mawakiri a gũthikĩrĩria cira ũyũ koguo rĩu narĩ igũtha harĩ matanya marĩa mararĩ igoti-inĩ ma Deputy President ũyũ Mũhagũre. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngĩambĩrĩria kũrikĩria nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu gũthikĩrĩrio kwa macira makĩria ma 30 marĩa me igoti-inĩ maya nĩ macira ma gũkĩrĩra kũhagũrithio kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Maũndũ maya nĩ mambĩte kũigwo mũhohio tondũ mawakiri no marathiĩ na mbere na mũtitimũrano wĩgiĩ ũrĩa majaji ma gũthikĩrĩria cira ũyũ macokire gũtuĩka nĩ mamũrwo. Mũthenya wa ira nĩ kũratuĩkire atĩ itua rĩa DCJ Philomena Mwiru atĩ rĩa kwamũra majaji maya atĩ DCJ agĩka ũguo gũtirĩ watho oinĩte agĩthondeka benchi ĩno ya majaji atatũ a gũthikĩrĩria cira ũyũ na tayarĩ wakiri a Gachagua na makoiga matiganĩire nĩ ũndũ wa itua rĩrĩ rĩa igoti nĩ maroiga mahota gũkorwo magĩcokia mateta mao igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Oho wakiri ya Gachagua kũratuĩka no mambĩkĩte cira wa kuga atĩ jaji atatũ meherie ũthikĩrĩria wa cira ũyũ tondũ nĩ monanĩtie mwegemero kũrĩ mwena wa gĩthirikari maroiga nĩ maronania atĩ aya he harĩa marenderera mwena wa gĩthirikari koguo majaji kana tuge mawakiri aya a Gachagua nĩ maroiga marenda majaji maya meherie matigacoke gũtuĩka atĩ nĩ megũthikĩrĩria cira ũyũ ũgũtuithanio mũthenya wa ũmũthĩ. No wakiri a thirikari na wakiri a mbunge ono marathiĩ na mbere na kuga atĩ oda ya kũgeria Kithure Kindiki ehĩtithio ta Deputy President mwerũ bũrũri-inĩ wa Kenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩeherio na marenda oda ĩno yeherio nĩgetha Kindiki anyue muuma. Nĩ makoiga atĩ wakiri a Gachagua marenda gũcirithĩria ndeto ĩno na mahoya maya mothe matemanĩtie gũkũ igoti-inĩ maroiga wakiri a Gachagua gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda gũcirithĩrio kwa maũndũ nĩgetha Kithure Kindiki aikare atanyuĩte muuma wa gũgĩkorwo nĩwe Deputy President mwerũ wa bũrũri wa Kenya. Wakiri ũngĩ wĩtagwo Ndegwa Njerũ akoiga mbere cira wa kana aya nĩo jaji arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthikĩrĩria cira wambe ũtuithanio atĩ majaji no mũhaka makorwo magĩtaka kana mbere ya maũndũ marĩa mangĩ kwambe gũtuithanio kana majaji maya nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthikĩrĩria cira ũyũ. Aroiga cira ũcio arĩguo wambe ũtuithanio na rĩrĩ nĩ itua rĩgũgĩkorwo rĩgĩtuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩno rĩga majaji nĩ maracokire gwĩtĩkania na Ndegwa Njerũ na mathaa ma mĩaraho rĩrĩ nĩ itua rĩngĩ rĩa bata rĩgũgĩkorwo rĩgĩtuo ihinda-inĩ rĩu. Wakiri wĩtagwo Lempaso Yanka nĩ athitangĩte thirikari na athitangĩte thirikari nĩ gũtũma aruti othe a wĩra wabici-inĩ ya Deputy President Mũhagũre Gachagua rũtha rwa kĩahinya. Aruti a wĩra makĩria ma igana rĩmwe nĩ matũmĩtwo rũtha rwa kĩahinya. No Soyinka agathiĩ igoti-inĩ gũthitanga thirikari nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ na Soyinka aroiga ũyũ no ũndũ ũmwe na kĩũndũ gĩa kũnyarira aruti a wĩra arĩa matarĩ na mahĩtia na koiga andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa mũingĩ matikoragwo marĩ ateti matikoragwo mena mwena oro no ũmwe wa gĩsiasa matibatiĩ gũkorwo makĩagagio naguo cira ũyũ ũgagĩcoka gũikio nginyagia October 28. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu ithagathago na iriga iria ikoretwo thirikari-inĩ nĩ ironekanire igĩkinya kũrĩa mbunge. Mbunge ya Senate nĩ ĩretĩte Minister wa Interior Kithure Kindiki no ndanathiĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ ministry ĩno na Kindiki ndanoiga gĩtũmi gĩake gĩa kwaga gũthiĩ mbere ya mbunge ĩno ya Senate na kaũndũ gaka nĩ karatũmĩte Boni Halwale oige atĩ Kindiki araregete gũthiĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ ministry ya Interior tondũ angatiwe rĩu Minister wa Interior nĩwe Deputy President wa bũrũri wa Kenya. Halwale nĩ aroigaga atĩ mbunge ndĩngĩhĩtũkia Kindiki ta Deputy President ningĩ coke ĩmwĩte ta Minister wa Interior nake Senator wa Embu wĩtagwo Alexander Mudigi aroiga atĩ omoĩ Deputy President wa bũrũri wa Kenya nĩ Kithure Kindiki. Ũguo maũndũ megiĩ Ministry ya Interior matigacoke kũũrio. Kindiki gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania ithagathago tondũ mbunge ĩno no yamwĩtũkĩtie gũtuĩka Deputy President no mbunge ĩno no yo ĩracokete kũmwĩta atĩ nĩgetha acokie ciũria ciĩgiĩ Ministry ya Interior. Kindiki amũrirwo Deputy President mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru thutha wa Gachagua kũhagũrwo nĩ mbunge ya Senate ahagũrĩtwo mũthenya wa kana mathaa ma ũtukũ koguo mũthenya wa gatano rũcinĩ. Maũndũ maya nĩ matwarĩtwo kũrĩa mbunge nayo mbunge yaikara thĩ o na ihenya ĩgĩcoka gũkindĩra Kindiki ta Deputy President mwerũ. Kĩrĩa kĩgirĩtie Kindiki ahĩtithio thaa ici ũguo nĩ ũhoro wa macira maya makoretwo igoti-inĩ nĩ kũrĩ order yambĩte kũrutwo ya kuga Kindiki ndakambe kũhĩtithio nginya macira marĩa me mbere ya igoti macoke gũtuĩka nĩ mathikĩrĩrio. Ngathiĩ na mbere mana ya ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation.
mwale wa muteti wa kuria mwena wa Kirinyaga uria worageirwo kuria Thika Town orageirwo estate etagwo Biafra na orageirwo kuria Oktoba 14 ni aroneka ati mwiritu uyu ni kuigira aigirite giturenge-ini kia jama ya madawa na maundu ma ngomanio sex maundu macio ma ngomanio aigirite kiundu kia maundu kana ring ya madawa ma kurevia na maundu maya ma ngomanio na giki ni kiundu kiria kionekanite thutha wa uthuthuria wa borithi mwiritu uyu ni mwiritu mwethi aretwo Seth Nyakiono wa miaka 23 ni kuratwika ari mucie kwa nyina Kamakis kuria Oktoba 12 na mucie ahorerete ni acokire gwitwo ni mwiritu muratawe ritwa ria mwiritu ritiheanitwo netwo ni mwiritu muratawe ni erirwo macemanie Thika kuria kwari na miago agigithie Thika nyina uria ni MCA wa guthukio kuria Kirinyaga County ni aroiga ati mwiritu wake uyu retwo Nyakio ati ni acokire kumutumira mbica agituvira na atufagira ndufu-ini ya mukawa umwe wi ngumo kuria mwena wa Thika mundu ungi wari thiini wa pati ino tondu ino yari pati ya Ikeno Nadia ni aroiga ati gwatukatuka njohi na dawa cia kurevia nirio ciambiriirie kuheanwo gutari kuhitha ikiambiriria kunyuo na maundu maya magicoka gutwika ati matirahithwo ino yari pati ya Ikeno ici ciothe ndagweta maundu ma njohi na maundu ma dawa cia kurevia na oho ni kuratwika ni kwari na mutumia o thiini wa pati ino nake mutumia uyu endagia tuiritu kuri arume aria makite pati ino naya ni arume mari na mbeca cia kugura tuiritu na ni kuratwika ati mutumia uyu arihagwo na commission oya mwiritu amunya na gwigitonga higitonga giki gicoka kumuikiria commission koguo wira wake wale wako ya tuiritu akineaga andu aya mari na mbeca nigetha acoke akirihwo ni undu wa wira ta ucio nyina wanya kio ni aroiga ati uhoro wa mutumia uyu ni amenyire mutumia ucio ni uriku na njira nguhi mutumia wendagia iritu akarihwo commission nyina wanya kio aroiga ni mutumia oi riu gwagicoka gutwika ati mutumia uyu kuracoka gutwika ati mutumia uyu ni wacokire kuonekana ria muthia mena Nyakio na ndeto ici gakinya hau pati gigithie na mbere na njohi na dawa ici ndagweta ikinyuo bio aria angi magithia na mbere na thogora noyo ndagweta thogora no ya nui no ni kuratwika ati utuku wathianga muno Nyakio na muratawe ni macokire kuma pati ino makiinuka kwa mwiritu uyu nake mwiritu uyu aikaraga estate ino gugwetete mbere ino itagwo Biafra Biafra gatheti ino rega ni estate ngumo njuru muno ni tondu ni estate ikoragwo na ngumo ya maundu megi wikinai no borithi ni maroiga ati Nyakio mari o guku kana we ari o guku estate ya Biafra gugiuka gukia utu rucine rwa Oktoba 13 mari mweri 12 koguo mainukire utuku Oktoba 12 gugikia mweri 13 mari o guku nyumba-ini estate ino itagwo Biafra signo ya thimo yake ni roretwo na konania ati Nyakio mweri icio 13 ona ndoimire guku Biafra no ni kuratwika ati ni kuri na andu kiheri mageragia kumuhurira thimo umwe waya kuratwika ni mwikuro munene tondu ni kuratwika uyu ni mundu rume wanathitangwo borithi-ini na ni kuratwika athitangitwo tondu mbere iyo ni arutire Nyakio mikana ya gikuo na kuona ati ni ahuraga thimo yake riu ni arambiriria gwiciriririo kana akambia kwirwo na uyu ni mundu ngatheti roiga borithi ni marageria kumukinyira nigetha makionekana ni akuruhanite na maundu maya mothe Nyakio nyumba ino gukonekana uguo acokire kuragwo tondu acokire gukorwo nyumba-ini ino ya guku Biafra oragitwo mwiritu mwene nyumba we aroiga ati atigire Nyakio nyumba agithie Thika Town kuri Oktoba 14 ino ni thiko yake iri Oktoba 14 tondu atirari na mihango yake personal kuria mwena wa Thika we mwiritu aroiga atindire Thika no agicoka mucie mathaa macio mangi akorire Nyakio ni arikitie kuragwo na akihura riboti kuri borithi na agicoka kuhurira nyina wa Nyakio thimu Ruse Jeri no nyina wa Nyakio akoiga mwiritu uhe undu arahenania tondu ati ndamuhurire mathaa ma hwaini toguo arerite borithi amuhurire thimu mathaa ma rucini na mathaa macio ma rucini niguo amwirite Nyakio ni arikitie gukua kana ni oragitwo ona Jeri ni aroiga haha he undu urahithwo tondu mwiritu uyu mwene nyumba uyu mwekwirwo ati uyu mwene nyumba maratinda na borithi na makoragwo hindi ciothe mena borithi ati athie Thika akoraga mwiritu uyu nginya hindi imwe maikarite ngari-ini na borithi aria marathuthuria maundu maya agakiona he kiundu kirahithanio borithi ni marathuthuria makoiga hihi no gwikorwo ti Nyakio wendaga kuragwo ati no gukorwo ni mwiritu mwene nyumba wethagwo no Nyakio agikorwo niwe wari nyumba hihi akiuragwo na njira ya mahitia eciririirio ni mwiritu mwene nyumba uthuthuria ni wonanitie ati Nyakio no anyititwo kia hinya agigicoka guka gwitwo ni gwitwo aititwo na ni kuroneka aititwo ngingo na ningi heruhirwo igirirwo maniuro make nigetha ndakahote kuhuhia na thio ringi borithi maroiga hihi Nyakio ona ni kunyitwo anyitirwo ni ngengi cikoretwo cieho cia wikinaĩ cikiraga o guku nyumba ino yari guku Biafra na no korwo ngengi icio ciendaga kumunyita kia hinya na ciarikia kumunyita kia hinya cikiona ni wega ciehithanie na njira ya kumuita igikimuita na igigicoka kumuraga ihinda-ini riu
na itanakinya ihinda-inĩ rĩu rĩngĩ nĩ ngũka nĩgetha thiĩ na mbere. mũgate wa Kings Meal nĩ mũgate mwega mũno, ambĩrĩria mũthenya waku na mũgate wa Kings Meal ũyũ ũkoragwo wĩ fresh o rũcinĩ. Na Kings Meal mahũthagĩra ingredients njega mũno gũtigĩrĩra mũgate ũyũ atĩ nĩ mũhũthũ na nĩ ũrĩ na ũguni wa mwĩrĩ waku. Flavor nĩ njega, koguo ambĩrĩria mũthenya waku na wa family yaku na kũrĩa mũgate wa Kings Meal bread. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Nyina wa Njoroge, nĩkĩ stress kĩroko gĩkĩ? Niĩ ma ndĩna mwaka ũrandia mũtwe na ngoretwo ngĩũrũra matuka-inĩ ngĩetha material cia gwaka kai cirakĩoneka na cioneka rĩ bei nayo ta makamwako nĩ kũrũgama ũrarũgama na nginya ndirĩ ndĩrarĩha mabundi. Tiga nĩ atĩ ũtaiguĩte ciĩgiĩ K-Pipes and Fitting Center. Aya nĩ endia mehotanĩire a material cia mĩako kuma matangi ma maĩ, tiles, thimiti, cuma citiganĩte, ceramics, kitchen sinks, mĩberethi, granite, mabati, MDF board na indo ingĩ nyingĩ. K-Pipes marĩ na honge guothe bũrũri-inĩ na motungata mao nĩ mehotanĩire. Cerera nduka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kana ũhũre thimũ ĩno 0708883057 kana 0725468228. K-Pipes and Fitting Center nĩo njorua cia mĩako. Nĩ thinashara na ndagĩka 52. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩrĩa ndĩrĩo nayo no ngathĩti ya Daily Nation. Ririkane Safaricom nĩ hĩndĩ marakũngũĩra mĩaka 24 ya ũtungata. Mũthenya wa ũmũthĩ magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 24 ona wewe customer nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkenera offers menacio nyingĩ. Mũhiano mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkenera bundle ya 2GB na ciringi 20 peke yake. Ciringi 20 ikũnengereria bundle ya 2GB na ũrĩa ũgwĩka ũkũhinya *544# nĩ ũracokerio mbeca cia transaction fee ĩrĩa wahũthĩra gũtũma mbeca thĩinĩ wa M-Pesa. Transaction yaku ya mbere mũthenya wa ũmũthĩ, fee ĩyo ũkoragwo kĩrengo cia gũtũma mbeca icio nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio. Ũririkane maya nĩ maũndũ Safaricom mareka magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 24 na ngathĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation. Borithi nĩ mekĩrĩte ndeto mũkonde atĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrĩa ũronetwo kũndũ gwĩtagwo Nyamnĩnia kũrĩa Game Sub County atĩ nĩ mwĩrĩ wa manager wa kambuni ya ũrangĩri kambuni ya Wells Fargo, mũndũ ũyũ wĩtagwo Willis Ayeko. Ayeko nĩ kũragwo aroragĩtwo na mwĩrĩ ũgateo rũĩ. Ayeko ũyũ atũire agĩtwo na atũire agĩetha kana aratindĩte agĩethwo kuma o mũthenya wa gatano kiumia gĩthiruhĩrio nĩguo gacokere gũtuĩka atĩ ndaronekana. Ngari yake mũthemba wa Ford Ranger ĩrakorirwo ĩtetwo hakuhĩ na harĩa mwĩrĩ ũyũ ũratetwo. Mwĩrĩ ũyũ ũrarĩ karũĩ-inĩ na kwĩna footage ya CCTV kuma kĩenderio kĩa maguta nene ĩronania arũme erĩ magĩkinya na ngari yake na magagĩcoka makamĩiga no magacoka gwĩthara. Ndeto icio nĩ ndeto iratario nĩ ngathĩti ĩno. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu mũthĩnĩko wa arwaru no ũrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria na nĩ ũndũ wa thigithigi iria cikoretwo ciĩkuo cia mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa SHIF. Arwaru no gũkaya marakaya kũndũ kũingĩ gũtiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa thigithigi iria irathiĩ na mbere. Ririkana NHIF nĩ yathirire tũkĩingĩra mũtaratara-inĩ wa SHIF na haha nĩho mathĩna ma arwaru aingĩ mambĩrĩirie. No President William Ruto akĩaria mũthĩ wa Mashujaa nĩ aroigĩte andũ mahe thirikari ihinda na kũiga maũndũ mothe megiĩ mũtaratara ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũyũ wĩtagwo wa SHIF atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. President aroigaga thirikari ĩheo ihinda maũndũ nĩ megũgĩkorwo makĩagĩra. No rĩu arwaru mena marakara na kĩmako na matũkũya makera President ihinda rĩa gweterera tũtirĩ tũrĩ arwaru twaga ũrigiti no gũgũkua tũgũkua. Mahinda ma gweterera mekuma kũhĩndĩra mũndũ atindĩkĩtwo nĩ ndwari. Arwaru a cancer kũratuĩka matinaheo ũtungata wa chemotherapy matarĩ na mbeca cash. Aingĩ nĩ arĩa matarĩ na mbeca, koguo ũtarĩ na mbeca nĩ kuga ũgũthiĩ na mbere na gweterera ũgakĩrigitwo hĩndĩ ĩrĩa mbeca ikoneka angĩkorwo wĩ muoyo, tondũ ũguo nĩguo President
president aroiga andu mathina mbere na gweterera hena mutumia uretwo Esther Wambui ni aroiga ati NHIF ni ahitukitie mundu wao mwihire na mundu murwaru ati ni ekurihirwo ciringi 315 cia cindano 18 no riu kuratwika hari mbeca icio ciringi 315 ni maretio cash na matire na cash na matigaritie cindano 15 mundu wao athecetwo cindano ithatu peke yake tuyuka kweherera mutaratara wa NHIF wabiaro igati mathi thibitari kiumia githiru maretirio ciringi 79 cia cindano ya kana tondu thibitari ndirakura na mutaratara wa SHA mbeca icio ni mahothanirie makiona ciringi icio 79 no cindano ya kana ni makirihire ya gatano niyo maroiga ati ni gukinyera kinya matire mbia mendetie kiria giothe mangiendia mundu wao no murimu uramutindika matiui kana ni megukorwo makiona mbeca nigetha mundu wa thecwo cindano ya gatano mundu ungi nake uretwo Samuel Muraguri ni aroiga ati sister yake arabatara guthinjwo no sister yake ni anegete guthinjwo tondu matire na mbeca na matire na mbeca gatheti ino kana mundu agatariria akoiga ati sister yake guthinjwo arabatara ciringi 450 no chief hari mbeca icio ciothe iroiga no irihire ciringi 89 koguo mbeca icio ingi ciothe methere 450,000 chief iroiga no imarihire 89 na koiga korwo ni NHIF bill yothe ni ngiarehwo tondu sister yake athathinjwo rita ria gatatu maita macio mangĩ meri ma mbere ni marihirwo kira kindu ni NHIF no riu mutaratara-ini wa chief maundu marerwo ni magicenjetie ngirikia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation borithi kore mwana wa Eldoret ni manyitite atumia atatu aria kuratwika ati ni manyitire mutumia ungi makimwaura nguo na magicoka kumwikira viriviri thie kiega-ini giake gia thiri na mekire giko giki makiugaga ati mutumia ni akoragwo ndogo na athuri yao koguo manyitanire mane atatu gwika giko giki kia unyamu mutumia uyu kuratwika ahenereirio agithie nyumba imwe na kune kwa shokire akinyitwo akirutwo nguo agicoka akinyitanirwo makihorora na viriviri kiega-ini giake gia thiri andu maiguire mutumia orakaya nyumba tegukua ni undu wa ruo agithaithanaga aiguirwo tha maundu macio ni maundu manataririo ni ngathĩti iyo ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard. Deputy President Muhagũrĩre Gathwa Gachagua ni aguthĩtwo igũtha iritũ rĩa mbere kũrĩa igoti-inĩ thutha wa jaji atatũ arĩa mamurirwo kiumia gĩthiru gũthikĩrĩria mateta make mamũrĩtwo nĩ DCJ na haya mawakiri make nĩ maroigaga atĩ DCJ ndarĩ na hinya wa kwamũra ajaji ta aya atatũ a gũthikĩrĩria cira wake no rĩu nĩ kũratuĩka atĩ bench ĩno nĩ yamũrĩtwo kũringana na watho nĩ kuga jaji aya atatũ nĩ megũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria cira ũyũ wa Gachagua jaji aya atatũ matongoretio nĩ jaji wĩtagwo Eric Ogora no maracokire gũkĩrĩra wakiri Gachagua ni kumekirira nganja makiuga ati wakiri aya Gachagua kana ona Gachagua mwenyewe ni akoretwo akigunika na matua mao no gutingĩgĩtuĩka hĩndĩ ĩrĩa ningĩ ati atuĩrwo matua marĩa maroneka ni maramũtwarithia wega agakena no rĩu ningĩ hĩndĩ ĩno ĩngĩ agacoka gũkĩrĩra o jaji aya makoretwo magĩtua matua mau ũguo jaji aya ni maroiga ni megũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria macira maya makoiga DCJ ena hinya wa kwamũra majaji ithenya-inĩ rĩa Chief Justice mawakiri Gachagua ni maroragia ũrĩa bench ĩno yathondekirwo na gĩtũmi kĩa jaji aya kũgĩa na gĩikaro kĩa muthenya wa Jumamothi na gĩikaro kĩu nĩkĩo gĩacokire kũrehe macira maya mbere matuĩkaga magathikĩrio mweri 29 no jaji aya maikara thĩ muthenya wa Jumamothi macira maya makĩrĩa harehwo mbere no ũgĩo wa majaji atĩ nĩ mathĩtwo ũrĩa kana ni mathĩtwo gũikara na kũgĩa na cikaro ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ megũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria macira maya ngathĩti ĩno ĩrauga uge ũcio ndũnahoria mateta ma wakiri aya marokĩrĩra ndeto ĩno na wakiri Kibe Mũngai nĩ aroragia kana Chief Justice nĩ aheanĩte rũtha bench ĩno ĩgĩthondekwo na njĩra ya maandĩko na koria ũrĩa igoti rĩaikarĩte mũthenya wa Jumamothi o hĩndĩ ĩrĩa tũĩ atĩ mũthenya wa Jumamothi ti mũthenya wa wĩra na kũiga kwĩ macira mangĩ makoretwo me mahiũ ta macira ma andũ kũnyitwo mĩgwate no macira maya matirĩ maikarĩrwo thĩ mũthenya wa Jumamothi Kibe nĩ aroiga atĩ majaji maya maraoneka makĩgwĩra mwena wa gĩthirikari na koiga atĩ majaji maya maikara thĩ mũthenya wa Jumamothi no rĩo macokire kũrehe cira ũyũ mbere na cira mbere werĩtwo nĩ wa mũthenya wa kana ũkĩgucio kĩrehwo mũthenya wa kerĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kũratuĩka nĩ gĩgwĩtwarĩrwo appeal no jaji Ogora nĩ aroigĩte atĩ igoti no rĩikare thĩ mahinda me mothe nginya mathaa ma ũtukũ na aroiga igoti no rĩikare thĩ nginyagia ihinda rĩa weekend ihinda-inĩ rĩu ngucanio ici cia Gachagua na thirikari ngathĩti ĩno rĩga nĩ igũtiga andũ aingĩ marĩ na nguraro nĩ kũratuĩka kũrĩ andũ megũkĩgĩa nguraro ona gũtuĩka kũrĩ angĩ megũgĩkĩgunĩka ta arĩa hihi megũgĩkorwo makĩgunĩka nĩ ũndũ wa kĩthurano kĩrĩa gĩgũtuĩka nĩ egũgĩkorwo akĩamũrwo ta deputy president no mũno nguraro nĩcio igũkorwo ciĩ nyingĩ na nguraro ngathĩti ĩno rĩga igũkorwo kũrĩ Aruna arĩa othe maroneka nĩ Aruna Gachagua na to Aruna ngathĩti ĩno rĩga tayari aruti a wĩra wa wabici-inĩ ya Gachagua aingĩ nĩ arĩa marũgamĩtio wĩra ũcio nĩ ũndũ ũgĩcoketio igoti-inĩ he ũhoteku atĩ andũ aya othe arĩa me mwena wa
Gachagua nĩ megũcoka mathathauranio ona amwe nĩ megũcoka gũikio nja aruti a wĩra hihi arĩa mangĩoneka makuhanĩrĩirie mũno na Gachagua mahota gũkorwo magĩikio nja no mũno kũrĩa mbunge maũndũ maya nĩmo matanyĩtwo gũkorwo makĩhĩrĩria MPs na senator o wothe mũruna wa Gachagua no nginya atitimũrwo na haha mbere nĩ kũratuĩka James Gakuya na Major Donk mahota gũkorwo me hairo aya mahota gũkorwo magĩikio nja na meherio ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ-inĩ cia mbunge kana ona makeherio kamĩtĩ-inĩ cia mbunge kaimana Gakuya nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda na kwĩna ũhoteku ahota gũkorwo akĩingatithio kana kũrutũrũrwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ angĩ mangĩgĩkorwo mehĩtĩirwo nĩ senators arĩa othe maregire kũhagũra Gachagua Karũngũ wa Thang'wa no akorwo hairo John Methu Njunyũtũ James Mũrango na Seki Ole Senku ũcio nĩ senator wa kũrĩa Kajiado Thang'wa nĩ aroiga tayarĩ mũhuhu nĩ ũratherema atĩ nĩ megũkorwo makĩherio kamĩtĩ-inĩ cia mbunge na senate na akoiga angĩgĩkorwo ekweherio nĩ ũndũ wa kũrũgama na kĩhoto akoiga no sawa Thang'wa nĩ aroiga atĩ kura ya kũhagũra Gachagua ĩgĩũka gũikio kũrĩa senate Aruna othe a Gachagua nĩ mahũragĩrwo thimũ na mũndũ akerwo angĩkorwo nĩ ũrenda wega ũthiĩ kũikie kura yaku ga yes nĩgetha Gachagua ainũke kana hihi maũndũ maku macoke gũtuĩka nĩ mathongomana Thang'wa nĩ aroretio no ũcio wa mahũrĩre thimũ no ndanetĩkĩra kuga no wa mahũragĩra thimũ na arera andĩki a mohoro atĩ no maremwo kũmĩrĩria ũma wa ndeto angĩgweta rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa wa mahũragĩra thimũ ũguo nĩ kuonania mũndũ ũrĩa wa mahũragĩra thimũ ti mũndũ wa kawaida oro ũguo Thang'wa oho nĩ aroiga atĩ nĩ arona no akorwo akĩherio kamĩtĩ-inĩ ya senate ya transport ĩno nĩyo akoragwo agĩtongoria atĩ tondũ kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩrarũmbũiya ũhoro wĩgiĩ andani arĩa maracoka gũtuĩka atĩ nĩ mekũnengerwo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA na ndeto ici nĩ irahoranio na njĩra ĩmwe hihi Thang'wa nĩ aroiga gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma eherio na ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ thaa ici ũguo nĩ kũrĩ na kambĩini nene mũno irathiĩ na mbere ciĩgiĩ gĩtĩ kĩa minister wa interior Kithure Kindiki nĩ agĩrĩkĩtie kwamũrwo ta deputy president ũguo haha hena gĩtĩ kĩa hinya mũnene kĩa interior gĩgwĩtigwo kĩrĩ ũtheri ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna kambĩini nene mũno irathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa ministry ya interior ndeto nĩ iroiga atĩ amwe arĩa maragwetithanio na gĩtĩ gĩkĩ atĩ na andũ aya nĩ maragwetithanio nĩ angĩ mareka kambĩini na nĩ marakĩenda Andandwale nĩ kũratuĩka nĩ arenda gĩtĩ gĩkĩ no nĩ kũratuĩka atĩ nginya Musalia Mudavadi nĩ aragwetwo o haha nĩ haragwetagwo Kimani wa Icũng'wa no Kimani we nĩ areyarĩtie kũiga ndarabanga na ndarenda kana ndarĩ na wendi wa gũthiĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa interior tondũ tikĩo aratongoretie mĩhang'o ya kũhagũrithia Gachagua no ndeto nĩ iroiga atĩ Icũng'wa tiwe ũrarega atĩ nĩ president ũtarenda ũndũ ũngĩcokia andũ gĩthurano-inĩ Icũng'wa angĩamũrwo gĩtĩ kĩa minister wa interior no nginya kũrĩ gĩcokwo irebe-inĩ kũrĩa mwena wa Kikuyu ona angĩkorwo ti mũthenya wa mũthĩ kahinda keho no nginya kũrĩ cokwo irebe-inĩ president kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo atarenda nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra marakara marĩa me kũrĩa ground ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ na ti andũ ona ti gwĩcira ti erĩ gũtirĩ mũndũ wĩtanĩtio na kĩama kĩa UDA kana mũndũ ũkũraine na president William Ruto ũngĩcoka kũrwo gĩthurano no gĩkwo mũthenya wa mũthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na nĩkĩo president ndarenda kwamũra mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ gũgũcoka gĩthurano nĩ arona kũrĩa macinani nĩ kũhiũ mũno gĩtĩ gĩkĩ no gĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ gĩgũthiĩ kũndũ kũngĩ maũndũ macio nĩmo magĩrĩtie kana nĩmo mekũgiria Icũng'wa kĩneo gĩtĩ kĩa interior ngĩrĩkia na marĩa megathĩti-inĩ rũcinĩ rwa mũthĩ rĩu IMF nĩ ĩrĩte Kenya na ĩkĩra mabũrũri marĩa mangĩ ma Afrika mareyũkĩrĩria atĩ mahe Gen Zs mawĩra na kwaga kũĩka ũguo mabũrũri maya nĩ marerwo nĩ IMF meterere thĩna mũnene nĩ megũkorwo makĩona thĩna wĩna ruo Kenya kwĩna thĩna mũnene tondũ 75% ya Gen Zs matirĩ mawĩra ma kwandĩkwo na economy ĩno ya bũrũri wa Kenya gũtirĩ mawĩra merũ ĩrathondeka IMF ĩkarutĩra mabũrũri ma Afrika mũkana hamwe na bũrũri wa Kenya na nĩ mũkana mũritũ atĩ mwaga kũhe Gen Z mawĩra no wega mwĩharĩrĩrie maũndũ matarĩ muona maũndũ macio gũkinya hau megathĩti-inĩ mothe Faras nĩ mũtambo wa taxi ũrĩa ũkoragwo